Nega muno nĩ ndwa gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ nĩ mwarikia kwaria ũhoro wa Moi na Kamau na Njenga Mũngai mheshimiwa wa kũrĩa kana mheshimiwa tene wa Molo na wakiuga maũndũ maingĩ ũrĩa Moi maikaranagia na Njenga na ngoka nĩ waigua wega tukĩrora no tũrathiĩ na mbere na kũrora ũhoro wa Moi na ngakũririkania no tũrathiĩ na mbere na kũigua tũgĩcakaya nĩ ũndũ wa nginya ciana 14 irakuire kũrĩa mwena wa Kakamega na no bũrũri ũrathiĩ na mbere ũkirĩte kĩeha no kũrĩ ona kĩeha ũguo nĩ tũkwenda gwĩthaitĩra andũ arĩa matikakĩrware nĩkĩo tũrathiĩ thibitarĩ ũmũthĩ na turathiĩ thibitarĩ gũthoma ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya nda. Mĩrimũ ya nda no ĩthiĩte na mbere na kũgia andũ aingĩ mũno. Andũ aingĩ thaa icio na maratwĩrorera kũrĩ mũndũ ũraturwo nĩ nda, kwĩ mũndũ taigaga gatawa mũhuko, gatagaga gatawa mũhuko, kwĩ mũndũ tũraga gakĩrwo rĩa kĩna nyua kĩna ĩkona no mathĩna mau ma nda matirĩ marathira. Ũmũthĩ twĩna Ngechu wa Wambui nĩ mũrigitani na aroraga maũndũ maingĩ ũhoro wa mĩrimũ ya nda na no akũheaga ndawa cia madaso na gũtiko mũthĩ tukarĩrie ũhoro wa madaso tukwarĩrie ũhoro ũcio wa thĩna wa nda. Wĩkorwo na kĩũria ndenda twanjĩrĩrie gũcokia ciũria o tene no tũgũkorwo ka background kanini kĩgiĩ ũhoro wa mĩrimũ ya nda. Kwana atĩa ndagĩtarĩ? Mwaka ũyũ nĩ tũtionanĩte na ngwĩrĩgĩ na mwaka mwerũ mwega. Na niĩ taguo. Asante. Karibu sana. Uri oharia Kayore ndio kuria Masimba Kayore na andu akayore matiuma ino no wa uko nikuo maundu mothe magathomithio makarigitwo na nĩ njũĩ nginya maundu maingĩ maikena muno na tugacokia ngatho muno na better health ikirio haria Masimba na tugithii na mbere na ukindikithĩria kana andũmĩrĩria macaka ya gwĩciania ciati kana ũrĩa ciana matigwo nĩ ciana Kakamega tumere mathi na mbere na kwĩyũmĩrĩria na nĩ igũthaine ne he family gũti ũndũ mũnene ta mũthuri kana mũtumia atete mwana na njĩra ĩna kĩrigateo na ndĩrona arĩa nĩ gũgĩtuĩka atĩ ithuĩ andĩki a mohoro tũtirekĩrĩra twana tũrĩa tũrekĩrĩra ũhoro wa Moi no ngona hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio wa ciana icio ciakuarĩ ũcio twawĩkĩrĩire mũno ũtukũ mũgima tondũ Moi acokire gũkua mũthenya ũyũ ũngĩ kuringana na no wĩtawe ũgĩdio no njĩre kũigua ni waku ndake makwa nĩ atĩ ũhoro wa mũtongoria ũcio hurũkĩte Moi na nĩ mwĩkĩire na njĩra nene no kone nĩ ngĩũrio ingiuga twĩ na mbere na kũina nyĩmbo cia kũhoreria ngoro kana cia gũthura ngoro cia arĩa matigetwo nĩ ciana ciao tondũ ngwĩciria Moi nĩ akinyĩtie mĩaka yake nĩ kaita mĩaka mĩingĩ na ciana nĩ accident ciragĩire ũguo nĩ gatũthuthure ngoro cia ciari acio na tũhe ciana iria ci cukuru mwĩhoko citige gwĩciria nacio cirorete hau cimenya kwĩna future ũguo tũngĩreta ataaramu mauka gũthuthĩra ngoro cia andũ arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao na hiyo ndũngĩ ona no twĩke atĩrĩrĩ ona no twanjie kwĩyũragia he ciũria tũkwĩyũria mũno ciĩgiĩ ũhoro wa ũgitĩri wa ciana citũ rĩrĩa ciĩ thukuru kana ciana citũ nĩ safe hĩndĩ ĩrĩa ciĩ thukuru anyway katũingĩrĩre ũhoro wa mĩrimũ ya nda mĩrimũ ya nda hĩndĩ ĩngĩ nĩ watũririe ũhoro wa ũhoro wa kũimba nda ũhoro wa kũrũngũrĩrwo ũhoro wa kũiguaga mũndũ ndarenda kũrĩa kĩndũ kũrĩa ũkaigua kũira ngoro mathĩna mothe nĩ ma nda nĩ gathĩna karĩkũ gakoretwo gakĩrehwo gwaku thibitarĩ kana andũ aingĩ thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehwo mũno wĩgiĩ ũhoro wa nda nĩ ũrĩkũ? Mathĩna ma nda thaa ici matuĩkĩte kĩnjimũtĩ nĩ marehete thĩna mena mbara nene tondũ wa mbere kĩndũ kĩa mbere nĩ kwaga kũmenya nĩ thĩna ũrĩkũ wa nda wĩnaguo wa kerĩ nĩ gũkorwo atĩ mũndũ ndathiaga gũthimwo kana ndathiaga kũrorwo thĩna wake nĩ ũrĩkũ ũguo nĩ ũrakora ta rĩu ũngĩrora ũhoro wa kĩrĩa o mũndũ wothe aturwo nĩ nda augaga nĩ arĩ ulcers mũndũ wothe aturwo nĩ nda ya rũgongo augaga nĩ araconwo nĩ ini mũndũ arũngũrĩrwo athiaga akagũra gatawa akameria kana akahoya njirani no matirĩ moka kũmenya atĩrĩ mathĩna ma nda nĩ maingĩ mũno ta rĩu kwĩna andũ angĩ magĩa mathĩna ma gallstones ũkorwo gallbladder ĩna tũmahiga tuingĩraga tukoragwo tu accumulate-aga no kore ni cholesterol tukoragwo bladder-inĩ thũngĩ ya mathugumo ya mathugumo gallbladder rĩ nĩ rutaga nĩ nyongo nyongo nĩyo ĩigaga bio nĩ ĩrĩa ĩrutagwo nĩ ini cimwena waku wa right wa mwĩrĩ waku hau nĩ igũrũ ho hena ini kĩanda ho hena gakaĩ kau ndĩgetaga kaĩ kamũhuko kau getagwo gallbladder kuma hau hena ka duct getagwo ka bile duct karĩa nĩ kamũberethi tarĩ kamũberethi karĩa gatwaraga juice ĩyo thĩinĩ wa small intestine gũteithĩrĩria gũthĩa lipids kana maguta na ningĩ mũno ũyũ ũngĩ no kĩna pancreas ĩyo nayo ĩrutaga enzymes iria citeithagĩrĩria gũthĩa irio ũguo mũndũ agĩrĩire gũkorwo nyongo ĩkorwo ĩkĩruta wĩra na rwariũngũ rũruta wĩra na ini rĩrute wĩra na njĩra njega ũguo mũndũ hĩndĩ atũmĩra maguta maingĩ kana irio cina maguta maingĩ andũ hĩndĩ ũrakora mũndũ ũcio ini rĩake nĩ rĩaruta cholesterol nyingĩ ũguo nĩ ũkora juice ĩyo ya bio ndĩahota gũkorwo ĩgĩthĩa maguta macio na njĩra njega cholesterol ĩyo ĩkanjia ku accumulate tarĩ tũmahiga na no ĩthiĩ ĩblock nginya bile duct ĩyo na mũndũ ũcio anjia gũkorwo na mathĩna ma gũturwo nĩ nda. Tareke tũcoke harĩa ha gallbladder ĩtagwo gallbladder nĩyo nyongo nyongo thĩinĩ rĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa thĩinĩ nĩ kamũhuko kaigaga juice ĩyo ĩtagwo bio
kana nyongo kikiu kiruru o tuona gari tuona ya the mburi twathinjaga kairo karuru muno na ndiga tukaheragia tukagaka kanya muka green akoro kihau kwa ndari green iyo niyo nyongo na macio mai meho tugane maruru metagwo nyongo mai macio riu thiini ri kiria stones ciukaga thiini wa nyongo kana kamufuko gaka kana kamuberethi gaka kana nyongo no ciuke thiini wa kamugo kau kana nginya kamukihaini kau ga gutwara biojuice kana juice odoro tondu accumulation ya maguta macio ma cholesterol na tondu jiguaga atiriri mundu ni arutagwo nyongo ni mundu kurutagwo ni karutagwo riu ari gwikati uri thiaga irio utikona thina tondu urekaga ri kuma ini-ini ri ithia direct nginya small intestine hata ina gustore totoga wira wa nyongo iyo kana kamugo kau ni kuiga ni gustore ni kuiga thitoko ni gathitoko uguo riu hindo irima direct okogo no ikaro tari nyongo no ikotera nyongo no kona thina no riu kaingi andu acio makona thina wa kuharo akaria kindu agathia haritwo no cio thina munene andu ingire maikara matari na nyongo na magatura muturire mwega uguo tie meja icio no thina uyu ukoragwo weho munene ni andu aria gukorwo na misdiagnosis mundu aturwo ni nda mundu aigua akihenda mundu aigua mugongo wake ni watura no na giciri gatagata ga giciri na mugongo hau gatagata ga giciri cieri keref na kiara hau gatagatiri mugongo ni watura na aigua gituru ha githuri mwena waku wa right kaigua ruru ringi muno andu ni maronguragirwo kaigua muone nare muone kuria andu mare muginya kuhihia na njira njega no mundu ucio aturaga arigitagwo ulcers na ikio rakora mundu akwa ndagitari ke nie ngwire nie nduragwo ni githuri nie ngoragwo na ulcers nie hiaga na nie ndathi ndanywa omeprazole ndathi ndanywa antacid ciothe ndionaga thina wakwa torathira nu nigetha uthimwo nda wega biu taru giko ni ndegiaga mundu ri wagire gwiko ati nigetha umenyeke haria thina uri ukuringana na pain hairi taru he muthuri njirani aturagwo ni haha nona haha hutitie haha mona akwa leti haha kianda na ni karuo sharp kana ringi kana karuo gaturaga gagathira wanywa gatawa kau karanyuo ri gagathira gacoka kindu kia mbere mundu abe menye location ya nda ihuana na J shaped uguo nda iha mwena waku wa left hau kianda wa baru uguo pain yo giko mwena ucio umenye no korwo ringi wina ulcers wina gastritis no iko mwena ucio nyinge egethia thutha hanini no korwo mathira mahigo managuthinia uguo ni wega hindi ya mundu arathi kuona ndagitari tia guthi kumwira woka kurigitwa ulcers tia kumwira ati we ulcers yaku ciguthumbũrire muno thio mwire ndagitari ni ndiraigua kurungurirwo ndaibanda ndari irio cina maguta maingi nda yakwa ni aremwo ni gutolerate ni ndirakorwo ni ndi mundu ndirarungurirwo muno ndiraconwo nini ndiraigua ruo rwathie nginya rukaelevate nginya mugongo-ini hindi urathi gutaria ndagitari na gukuria ciuria kuria ati thina ucio ri ukaga kaingiri rucini utarite kana thua mathaa meri waria kana utuko muno akurie kioro no wona agicenjetie rangi ta gikiiro ni utahikaga kindu kihuana thakame ni uthia kioro kihuthu ni kiuria ukaigua wina thina muno ugerio cine magutari uiguaga atia ugerio cia kurara hwairi uiguaga atia ugeria githeri ri ugeria indo ta thukuma ri uiguaga atia ugeria nyanya uiguaga atia tareke nyambe njurie ta kirimo to ni ndu itoi na kwiragwo kurigwo kuria ti gukiga ndari agiko ni kindu urite gege guthukira ri thithithie ya kirandaki irio icio ngihitia ucithie kioro ri ithe no ciragire guthira no guthira no ri kwaringana atiriri tuge no aria indo tuge na ulcers wina ulcers kwina irio itahotaga gutolerate ta kindu kia mbere indo cina maguta maingi kindu kigagatu utumagira indo ta njohi utumina thigara ciothe nitumaga kombaini nda yaku ikare muno ku digest icio na njira njega ukanjirira kuire tungira indo ria ko yumbitwo ni ikoragwo na membrane stiganite ni ikoragwo na layers tofauti kwina layer ya mbere ikoragwo itagwo mucosal membrane ino ya nda layer ya mbere huona tari kemira ya keri submucosal yani ina nginya tumikia twa thakame ewe nginayo ni lining iyo ya ndariu ya thiini ire ngiura thakame riu ni gikathira thiini ku ni nda thiini mundu ucio angigia na thina wa korwo ati mucosal membrane kana lining ino yake ina kimira na tuga iyo ni important muno tondu iyo niyo giragĩria nda yaku kuhia niyo giragĩria bacteria no H pylori kuria lining yaku ya nda ona niyo ithiaga ko nginya biopsy ni ho igwa ati ni arakunyirwo kanyamunda kathi kurorwo kana kena cells tari njega kana kena cells ya cancer uguo mundu ucio hindi ria lining yake kana kimira kiu kia hutha kana rio ya kimira nyiha ri ni igwa mundu ucio ni ararakwo ni nda anyua dawa cina takaingi uria tugaga tondu H pylori ni mwe ya ndio cio kaine muno cirarehe ironda cia nda ya keri ni uhoro wa gutumagira painkillers yandu cita non steroid anti inflammatory drugs cia arthritis dawa cia ruo na maũndũ macio guo uria andu mauga thikũ icio horo wa stress niguo mundu akiwa hindi na stress nigio kiatuma ironda ciaku no stress ni cio kaine stirehaga ulcers uria ciikaga ri ni stirigaga symptoms ciaku kuingaingiha
irio turaria kuria irio spicy muno kuria kunyuaga njohi kugucia thigara macio mothe ni mongagira chances citu cio ko tuna mathina manda no wakora tibo mareha ulcers cirareho ugutagu ndatareria no irehwo ni H pylori bacteria itagwo H pylori kana no cirehwo ni gukorwo ati ni watumira pain killers nyingi na nikio umuthi urakora mundu wothe wina thina wa arthritis akwira ni ndagitari ni ndi arthritis no reke ngwire ni njunagwo nini uguo ndukahe dawa nduru tondu dawa icio nyingi cia pain killer mundu atumite pain killer kahinda karaya ena chances ya ukorwo ena gastritis kana ena ginya ulcers haya na tariu ri H pylori no uthimirwo ithimagwo atia no uthimwo kioro kaige iyo niyo test yonekaga nionekaga haya ndureka turie ciuria ndagitari tanjuriria tiriri hania ri ni uragaga mundu tondu ni ndiregwa ndina gathina na ndireciria ndina hania tondu rajuria tiriri ask the doctor kuna treatment ya hania expect operation and what causes it ni flow juja akoringana kana ni hiatus hernia ino ya harogongo kana ni hernia ya nda hernia ri no kora membrane ya nda ya thiini ni rekete kana ni tarukite gatigaria ngothi ya iguru wakora mara ni makinya hau makatindika nda andu ni magia hernia tofauti ni kuri genital hernia igia ginya twana tunini na kora kana ni gaciarwo tubego turia twaka mwana twaikuruka haria thi na tukaka kuhinga haria tubego tugeraga wakora mwana ucio ni raikara tubego tukora ni raikara ahihia kana arira na ukunja ine ociari akana kau kanini muno muno twakahe ni kuraiba muno kana gakorora ni karaiba na kuona andu agima ni makorora thina ucio iyo nayo no hania kaingi ni surgery uguo treatment ya dawa kaingi ndutaga wira kiria kiega ni guko surgery haya uliza daktari niko na rashes kwa ngozi alafu chini ya tumbo inauma araigwa ni ena tunyegerera kana tuthundo mwiri ni ajite kuma tuthundo no ruha hathi nda ya thiri no gucia ni mutumia ri ni iratura no makomi mathina matari related aikoti thina tawa gukorwo na amoeba kana gukorwo na minyo andu ingi mena minyo andu ingi mena amoeba mathina macio manda na mathina ma indigestion ni ukoraga kioro kakara andu mena mathina ma constipation mundu angikorwo kioro ndahota guthina njira njega ni kinya handu the large intestine ikagucia mai maria mekiro ini kiu gikoma kagia thini wa blood stream kana thini wa thakame yaku ikaji guthitia githithi uguo no ko ni mathina macio ma mweba kana ko ni mathina mangi era mutofauti no ko ni mutumia guturwo ni nda ya kienda cause cia guturwo ni nda ya kienda ni nyingi muno no ko ni mathina ma uciari no ko ringi na thina wa infections no ko ringi kana uta gikonjera yake uciari no akwira ringi ni hindi yake ya periods aturagwo ni kuringanaga thina ucio umanite nakio ungiona thina ucio ni ginya mugongo-ini haria kienda atwaturwo ni nda ya kienda na gathi ginya mugongo ya kienda macio mathina ma reproductive organs kana mathina ma uciari mathina ungikirigitwo na gitari makihone uyu no hakuina kwanyu ni wa Kayole Soweto ni kuraihu na gwaku we masiba hari habeta ri ugikorwa na bara ya Soweto igwe thitwe junction ya masiba aranjira atirigithiria ngecho na ningi hamba ngari ri ni ngoragwo na thina muno tondu gas ihuraga nda na ndauma yo ngari no uge ndathie kuheo mwana thina niki please deithia mathina macio ma indigestion kaingi ni ukwira okoro mathina ma okoro ndahota guthia na irio na njanja kana andu amariaga okoro ni atahika nda ni ira ngoro uguo ni wega ambe athio ni ndagitari wake athimo kioro kioneka kana irio ni ciathio na njira njega thiini wa nda yake kana amenyeke kana ina moeba from there na kurigitwo no kewega na riri okay reke nyambe joe kiure kingi my husband has been having pain for 12 years muthiru wako goretwo na thina wa miaka 12 wa ruo athimo ri ndari kindu kionekaga lakini halali ni uchungu the pain is on the left side like Joroge has pointed hara dakuonia ruo rui haha mundu ucio kaiguaga na ni athuri muno ndiramenya niki ni kari kikoragwo haha gi athuri haha mwena uyu wa mbere hau hena nda mwena wa left na hena higo uguo ni wega amenyeke atiri okorwo no wathimu mathina ma nda no wathiwe ko abdominal scan no wathiwe ko endoscopy no uthiwe ko ginya colonoscopy roro na kugera kana ni kwega from there no uthie uthimo uroro renal functional test uroro kana higo ciaku ri kana cia uta ndajira njega tondu iko na kidney stones tuge ringi muthuri ni agire infection cia urinary tract infection kana UTIs UTI yuma kuma haria he higo ureta bladder na urethra mundu ucio agia infection cia bati uguo cithi cikinye ginya higo ini yake no create kidney stones na mundu ucio ajigoturwo ni nda ya kienda kana mwana ucio tumenya higo ciguku uguo no iturithie ku uguo na thina ucio ngithikinya mugongo uguo wega ni kwamba guthimo atanamba kunywa dawa yothe amenyeke thina ni uriku uria ndagitari mihuma na tumbo sana na ni tumbo ya chini thina ucio wake ndawikuo low abdominal pains na muno hari atumia tondu wa infections otogo gugwetete hau mbere mutumia kana muthuri anagia infection cia kugwatanio kimwe twetaga STIs kana STDs cingirigitwo na njira itegwete no cithie cithire dalili njira-ini yake uciari okorwo ni gikwara umaga okorwo ni gwithwa arethwaga thina ucio no uthirire hau no uthia wambatirite ukurite wakinya ginya ngingo-ini ya uciari twetaga cervix yakinya thiini wa cervix kana around the cervix twetaga ngingo ya uciari no cianji gwitura inflammation
inflammation agia gathina twitaga pelvic inflammatory disease kana PID na infection icio cigia kurigitwo na njira njega cigia guthimwo na njira igwete no cithie ciambatire kuma he uterus cithie nginya mekiha-ini cigikosi mekiha yaku ya uciari fallopian tubes igia na inflammation kana iroruhe nigia mai twitaga hydrosalpinx kana mai macio methina mekiha atumia ingi ni magia thina wa infertility kana kuhingana mekiha ya uciari kumana na infection cigia kurigitwo na njira njega uguo no turone nda ya kianda na thina ucio ni njugire kaingi ni uthia nginya mugongo haya oya ranjira atiriri aronire kamunyo getawati ka worm parasite ka white kioro-ini giake kinene aranyua dawa iria tunyua cia munyo nona iria mundu 1000 anyua ri ningi wiki imwe ningi arona kamunyo ngoro karia kana kamunyo karia undu uria urari mwega nake agirwo guthii kwi ndagitari ambe athimirwo kioro giake kimenye kana ni amwembe nayo kana ni minywe nayo tondu minyo na amwemba ni indo igire cingurani muno uguo ni wega kindu kia mbere utaramba gutumira dawa o yothe ungiona wina gathina ka mwiri andu ngira kwira ringi ndagitari nyona kimira thiini wa kioro giakwa no andu ingi meciria kimira kiu ri ringi ta mahira marauma na ku thiini no tiguo kuri thutha constipation kana ukorwo kioro giaku kiumite ri thiini wa mara maku na thiini wa rectum yaku njira-ini yaku ya kioro ni kuri membrane ndamita mucosal membrane kana kimira kiria giteithagiriria kioro kiu kunyororoka na njira njega na kiria giteithagiriria mwiri waku gikabafa ngothi yaku ya mara gucinwo ni acid kana kurio ni bacteria ono yende kioro giaku kio mari kingiuma ni gikuma na ngothi iyo ikuya no gitihie ni gutihia kiume na kimira kiu kiume na thino na kiria na kimira kiu na murucio no akon mathina kaingi ni constipation ndagitari kuri andu matura nginya na gatawa muhuko ni guturagwo ni nda na ugakoraga mundu ndari na thayo ona irio imwe ndangiria nda ya mundu ikoragwo yumbitwo no irie kira kindu aikoni rari uria kwagirire nda ya mundu kuringana na gathuri ukoragwo kuo ri ikoragwo na pH ithĩ muno ya 1 to 2 1 to 2 ni handu ugikia kiara yaku kore ni kihire nda yaku na ikio njugire ni ikoragwo na kimira kiu kia iguru kiria kigiragiriria mwiri waku guo kuhia na ruhinde yo wahia niguo kuigwa ruo hinde no ndogo no ukoro kihia kile kiatuma heri no ukoro lining yaku ri ni irikite ni thirite kana ni iroruhite ni gite inflammation na watira kaingi ni bacteria kunyua dawa cia painkillers ya tucitie na steroid anti-inflammatory drugs kana dawa cia cina aspirin na brufen ndo ta icio guo na nyingi ona mirire itu kuria indo ngagatu muno kunyua njohi kunyua thigara icio ciothe ni ciongagĩrĩra chances cia kugĩa ironda icio cia nda kana kuroruha thiini wa nda anake itu naguo maranyua njohi nduru no tucocio turanyua tururu nginya ati ungihitio kundi uguo no gathukagia kitaku gacohi hinde uranyua kindu kiruru ri oguo uranyua kindu kiruru no guo mwiri waku utahota no guo rongerera acidity thiini wa nda yaku oguo no guo mwiri waku uriremwo ni gu contain ururu ucio taru ngirora andu aingi tondu mathina ma maironda cia nda kana ulcers kana inflammation iyo ya gastritis thi nyingi muno kwina ire yabagiria mumero-ini waku kuma hau igathie thiini wa gitathira nda yaku kuma hau igathie mara maria manini metagwo duodenum mundu ucio angigia na inflammation kana aroruhe kana hagi handu hena gathina o gothe ni akwanjia kugia thina okorwo ni ucio wa mbere witagwo GERD kana gastroesophageal reflux disease igia thiini wa mumero waku kumani na hau no ugie gastritis kana peptic ulcers ila mundu augaga ni aracunwo nini ila mundu augaga ndagitari njigua reflux njigua kindu kiracoka kihiuhite muno njigua kindu kirajina kurungurirwo tari nyongo irabatira na ni cinaga andu aingi kaigua mundu aikura nginya ndagitari ndathondeketwo githuri na githuri yakwa kionikitie na thina no ndiramia niki kirajina haha uguo kuhiahia ku no wega andu aitu mamenyete wahiahia hau tiwega guthi ati ukagura antacid o turia njugire gallstones no stume kana gallbladder yakuingia tu stone tu kana tumahiga tu no tutume uturwo ni nda no tume uturwo ni githuri no tume to behave no tume nginya urongurirwo no tume nginya ure mone appetite no tume nginya ono kimeririo kaigwa we na thina tondu wa ukorwo andu aingi mena mathina macio mautu ni githuri-ini na muno mwena wa right kana mwena wa left no ngigwa mwena wa right muno tondu niho tugire hena ini na niho hena gallbladder yo tafadhali utanamba kunyua dawa o yothe tondu andu aingi manyua dawa kwa ulcers cihonaga niguo andu aingi moragia wa muri amenyete wena ulcers kwa ndagitari kengwire ni kuria no nguragirwo na nda yakwa gutura ituragira hamwe na wa right haho uguo na mundu ucio agaturanywa antacid kaida karaihu thina wake ugathina mbere na kuneneha thina wake utuika complex muno no kiria kiari kihuthu no guthie kurorwo amenyeke thina wake ri ni ulcers ena cio kana gallstone ena cio nigetha ahote kurigitwo na njira njega ungia kurigitwo na njira njega reke ngwire njoroge kubatisha utura bahati nasibu kufara wira wonywe gifuyo kia dawa fulani anga mundu hatu kihaito na dawa fulani macio matinge guteithia no nginya ungithimwo umenye kana ni gallstones wena cio ni ulcers wena cio kana ni hyperacidity ukoe na excessive acid thiini wa nda yaku urigitwo na njira njega thutha wa guthimwo kana uthio kwa endoscopy iruthiririe kuria thiini wa kana ni uroruhite Njoroge told ndagitari what kind of infection causes a lady to have a lot of muscle pains on the buttock
hena thutha niki gituma mutumia aginya gikara thiri ni araigua ruo muscle pain kaingĩ ndingĩmĩta infections no akorwo ena mũthemba wa arthritis tumĩtaga fibromyalgia fibromyalgia togire atĩrĩ nĩ arthritis mũthemba wa arthritis no ĩno rĩ ndĩgĩa pain thĩinĩ wa joints ĩgĩa kũrĩa twĩtaga musculoskeletal gũkũ nyama-inĩ nĩkuo gũturaga andũ aingĩ makwĩra ndagĩtarĩ nĩ heke mũkiha kuma thĩinĩ wa njikarĩro ciakwa mũkiha ũcio ũgathiĩ nginya kũrĩa mũtari-inĩ ĩtagwo sciatic nerve kana sciatic mũndũ akoragwo na sciatic nerve igĩrĩ yumĩte mwena wa right na mwena wa left kuma mũgongo-inĩ waku ũguo pain ĩyo no ĩtũre yumaga njikarĩro ciaku ĩikũrũkĩte ũguo mũkiha ũcio ũkaigua njikarĩro ciaku harĩa hena nyama harĩa hothe hena nyama ũkaigua mũndũ ũcio nginya naigua ruo rũingĩ mũno aingĩ manyitagwo nginya nĩ muscle aingĩ nginya nĩ gũthiĩ wakora atumia matũraga marĩraga muganda ndagĩtarĩ ndimenya kana nĩ mwarimu wahũrĩte ndĩ mũndũ agatere ndĩ mũnini agahandũ ndagwĩte mota macio mothe no ũrakora nĩ mũthemba wa arthritis ĩtagwo fibromyalgia na andũ aitũ matie kũrigitwo arthritis oro ũguo ĩtaramenyeka nĩ arthritis ĩrĩkũ tondũ tarũ ũcio ndauga nĩ arthritis ũthi kuga thibitarĩ ndagĩtarĩ augire ndaturwo nĩ nyama gũkũ nĩ arthritis athi akanyua pain killer no mamenye nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩtagwo osteo ya wear and tear nĩ kũrĩ ĩtagwo rheumatism ya it's an autoimmune disease na nĩ kũrĩ ĩtagwo fibromyalgia nĩ kũrĩ gout tondũ wa excessive uric acid uguo no nginya utiritwo mĩrimũ ĩno mĩingĩ ũtaguo ũraigua uguo tuga ulcers ĩngĩ mauga ndihonaga tondũ wa utiritwo kĩrĩa gĩtarĩ kĩo na nyingĩ ũcio ũngĩ nake wa arthritis ndũngĩthiĩ ũrigitwo fibromyalgia kana gout ũndũ ũmwe na osteoarthritis uguo ndũngĩrigitwo gũtirĩ treatment general ya arthritis kana ya mathĩna macio mega mũno ũria ndagĩtarĩ nĩkĩ gĩtũmaga nda ici cikorwo ciĩnjĩtĩi atĩ nginya tarũ nĩ nda igĩrĩa gĩtheri njiguaga ndingĩkoma nĩ kũimba nda ndatigũthiĩ ko ĩnjĩtĩi nĩ gathĩna ĩkoragwo ĩgĩte tondu ũngĩgĩa mathĩna macio ntuge ma gastritis kana hyperacidity hyperacidity no kuona wĩna excessive acid thĩinĩ wa nda yaku ũngĩkorwo indo icio ũratũmĩra tuge nĩ warĩa indo ta pilipili ũngĩ nĩatũmĩra nyanya kwa wĩingĩ ũngĩ nĩatũmĩra irio cia kũrara indo nĩatũmĩra gĩtheri hena mboco cio cirehaga thĩna uguo nĩ mwĩrĩ waku ũragĩa gasi nyingĩ ũkagĩa acid nyingĩ ĩkaremwo nĩ ku digest na mwĩrĩ waku ũkaremwo nĩ kũũmĩrĩria uguo ĩkorwo rĩngĩ wĩna inflammation kana wĩna gastritis nĩ ĩkũraraka mũno na no ĩrarake ĩture kĩronda na ũgĩe na perforation ya intestine ũkagĩa na thĩna wĩtagwo peritonitis kana ũkagĩa inflammation kana mara maku matũrĩka content ĩrĩa ĩnda kana irio iria kana indo iria ci thĩinĩ wa nda yaku no cingĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ ũngĩ gatagatĩ ka ngothi yaku na nda yaku kũu guothe na ĩtuge thumu mũru mũno na nĩ medical emergency nĩ thĩna ũngĩũraga mũndũ ndikana waigua mũndũ agĩkwĩra ndagĩtarĩ twena mũrata wakwa hwaĩ twanyuaga kanuthu handũ kana andũ aigua manyua njohi na hinya macindano ma njohi kaigua atĩ manyua njohi macindanĩte mũno ũmwe anyua njohi aragwa arakua kana ara complain nda yake nĩ agĩa thĩna aragwa mathĩna macio ma nda kana mara gũtũrĩka Reke ndĩũrie atĩrĩ nĩwe ngũthikĩrĩirie ngĩthomaga message no nginya ngarora ciũria nĩgetha tũkahota kũnyithania tũtigũthoma ciothe. I got some slight itching in my anus for some time now. What might be the problem gwĩthũa njĩra ya kĩoro kĩnene? Haya, gwĩthũa kamwĩthũa gatarathira na ũkwanjaraga for some time now. No agĩga thĩna ũcio wa gwĩthũa tondũ no agĩga infection thĩinĩ wa njĩra yake ya kĩoro mathĩna ta ma mwemba kana no agĩga nyamũ ciĩtagwo anal fissures. Anal fissures rĩ nĩ hĩndĩ mũndũ agĩa constipation kahinda karaihu rĩ kana tuge no akorwo kĩũmĩrwo nĩ kĩoro kahinda karaihu rĩ ũgĩthiĩ kũruta kĩoro kĩu tondũ nĩ ũraforce mũno rĩ ũkagĩa cracks allowed your anal opening kana njĩra-inĩ yaku ya kĩoro ũkagĩa tũmĩatũka mũndũ ũcio athi kĩoro hingo ciothe ona ehura ona thakame fresh nĩ aiguaga akĩrara kuo mũno na haha nĩho ũkoraga nginya mũndũ ũcio ũrakagwo nĩ agũkwĩra niĩ ndagĩtarĩ ingĩthiĩ ũguo magũrũ kahinda karaihu thigine nĩ njiguaga mwĩthũa mũno njĩra-inĩ yakwa ya kĩoro kamwĩthũa gatathiraga na haha nĩho advice mũndũ ũtaramba gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ amba wĩthambe njĩra yaku ya kĩoro wathiĩ bata nĩgetha kũgirĩrĩria rĩrĩ cracks icio kũgĩa particles icio cia kĩoro gĩaku citige kũraraka ũtathiĩte kuona ndagĩtarĩ kaingĩ no kwenda nĩ anal fissures na rĩngĩ ti kĩndũ kĩũru. Haya, I have a heartburn whenever I eat mukimo, bread or anything with starch. Thina no gikorwo niki ũkũringana na niki mwĩrĩ wake waregana okorwo ta ũcio warĩa no uge mukimo ũcio wĩngĩ wĩna mboco kana wĩngĩ wĩna njahĩ cio kana wĩna gĩtheri na nda yake ena thĩna ũcio wa gastritis kana thĩna ũcio wa gũkorwo ena hyperacidity icio ciothe cigũtũma nda yake ĩimbe ĩremwo ĩcireci irio icio kana akorwo akĩimba nda mũno kana ũkũigua mũndũ akũra ndagĩtarĩ ingĩ atũrĩ tũnini mũno niĩ no kũhũnaga niki gĩtũmaga rĩrĩ mũndũ akaigua nda ihana tenethi kamũbira ga tenethi nĩtahuhĩrĩtwo na kĩrĩa na tũrĩ kĩndũ ũrĩte no igua nda yaku tarĩ kũhuhĩrĩtwo na kĩndũ kahana tarĩ nona gatenethi ũraikara ta wĩnarĩo na ndũrĩ kĩndũ kĩa mbere kĩngĩtũma ũkorwo wĩna nda ĩyo ĩimbĩte no ũkorwo rĩngĩ wĩna mathĩna macio ma indigestion kana ũkorwo nda yaku ndahota gũthĩa irio na njĩra njega no ũkorwo na mathĩna ma mwemba no ũkorwo na gastritis ũguo no wega kĩndũ kĩa mbere ũtanamba gwĩciria thĩna nĩ ũrĩkũ ũguo wambe ũthiĩ wone ndagĩtarĩ ningĩ atumia nĩ magĩaga mathĩna ta macio mũtumia rĩngĩ wĩna thĩna ta wa reproductive organs kana thĩna wa growth fibroids aingĩ nĩ magĩaga mathĩna macio akora nda yake ĩimbire no ndaramenya nĩkĩ araigua ta kĩndũ gĩathaka thĩinĩ no ti mathĩna ma
makuria kana ma GI wakora ni mathina ma reproductive organs nimo matuma nda yake ibe torogere na growth kana kindu kiibite thiini wa nda yake na nguria tiri ndagitari tondu no wega andu maikara makiaragiria ri tungimenyerera nda itu na njira ihana atia what do we take home nikio gituhe gya koinuka nakio kia mundu ri angimenyerera nda yake nituge nda yaku ndigituraga na ugikorwo ndigituraga yo candidate wa gugaturwo muthenya umwe agikorwo ndukumimenyerera kindu kia mbere ni gutigera utheru wa kira turaria gutigera uko ni kindu giothe uraria ni githerukie ni kindu kihite na njanja uko ni nyama indo icio cihe na njira njega wake tumira auto fiber tumitume irio ta spinach indo ta marenge indo ciothe vegetables nyingi niciko na fiber nyingi mundu atumire matunda kwa wingi mundu atumire mae kwa wingi nigetha gutigirira mwiri waku ni ukoria no athie irio ciaku na njira njega exercise ni njega muno na gutumira irio citena maguta maingi gutumira maguta maingi ni citumaga mwiri waku remwe ku digest kana gutumaga gall bladder yaku remwe ni guthia maguta maria na ndingi makona mathina manda uguo mathina manda kaingi ni kiria turaria haya he mundu ranjira atiriri tondu ageta kuria kiuria giake ni personal uhe namba yaku na oya karamu andike tondu ugucoka ningi wanjie kuga tutina kuhe namba ta he namba yaku ya thimu namba yako ya thimu ni 0718 ira ndiramenya ni ngukuhurira ngonyite nayo namba yako ni 0718 10 10 10 0718 10 10 10 ungihurira nayo ni gukorwo ukinyita kana ukigore kuria gwitagwo masimba kayo thank you muno kiure kia mwisho tondu kama unijua ya kuigoka nigetha kwire my dad akoretwo na brutal stomach gas what can be the problem amepigwa picha na hakuna ugonjwa unapatikana brutal stomach gas yani uko na fifi gas ugo ndakwira gitatari kuhirwo no ruino ru ni gas ona ngire kora mundu guthuria arathuria pio na togire guthuria ti mahitia no kaingi ni ukoraga tondu mwiri waku na kiria uraria ni raruta gas nyingi muno kana ikara muno utathiete bata munene ugo no yakora mwiri waku gas ire thiini wa kiro yaku ni nacoka thiini wa nda yaku ona ni coka igacoka nginya kanua mundu akora gitaya ni nunga kanua na njira nene ingi brush ora baita 10 ona guthebea na ingi ona gukorwo kinunga kihera kio kira umakanu gaku thina twitaga halitosis wakora mundu ara brush maita ta 10 wakora mundu ndo aikara go nginya akiaria tondu ni aruta kihera kingi muno ugirito mathina macio menda yaku meoka mathina na nyingi andu ingi mamenye mathina maingi maingihite ma cancer ya nda maumanaga o kuma hari H pylori ugukona mundu ni arigitwo H pylori hanini ni athie na igwa thina wake ta wathira ni athie thina wa ulcers na igwa ta yathira no amenye we candidate ya ukorwo thina ucio no uthie ukurire makiria no anji kugia mathina macio ma carcinoma kana cancer ya nda ugo ni wega mundu aigwa ena ulcers mundu aigwa ena thina ucio wothe wa nda gutuo ni nda kuigua kirungurirwo kuria kindu kaigua thina rucini tene utokirite kuira ngoro mundu macio mothe uthuo ni ndagitari no urigitwo no tigire wa rigitwo ri thina ucio no confirm ni ndagitari wa kunywa dawa ati no wathira tondu njuzu tugeta gucokia ciria ciothe iria cikoragwo na thina wa nda no tariwe mundu anjira tugerie gucokeria giki ati mundu ndaima handu atira andu ekumuturaga aima sawa aingira matatu kana ngari athie Nyeri na riri ringi kindu ekuria agicoka nda ndirahe kohoro thina ukoragwo ari ki ni guthuka na kwa nda na kaingi ukora tondu aikara kahinda karaya ona ingire matho ni momagiriria wakora mundu ringi ni akwenda guthi bata thafari-ini no to ndangeza kwira ndereba ruga mathie bata haria akomereria kioro kiria no mereria kioro kiria gituma gas yaku iturenda na ndagwire don't postpone call of nature thia kuga ni wakuruo ni kioro ihenya okoro kuguete ngari tauni guthia macimba haria kayore shuka hau uko ni jogoro ndira ndereba heuma ni kwana ngari wengi etha kioro haria ki hakuhi weke uria uthi bata okoro ni kuigwa to kuruta gas ire ni kuigwa to kihura ndore tabathari ndukahingiririe nyamu yo taru na kayo kahandika rekereria guko uria uthi matigo makenugiri handu thukie mwiri waku utinde ukuguna na stress nyingĩ na kuibanda ri reke tutige reke maundu mangi tumoe jane etuthie tikuru taru ukoraga muthugu angithuria andu batiora tari thina tondu acio akoro mamenyerie matihea stress mathina mene no ru uhea mundu na ugiragia we ugetesa we mwenyewe ati getha nie ndikaigwe agakihera kiu kia muthemba oko ndu ina handu ngihota kuma njogo ta studio yake kama watire complain ukunjura gwagethira mena kiariri umuthi werekereria ndore yaku tu ore waikare tondu uguthukia nda yaku haha uguo haya kiria kingi ndirona sometimes ni njiguaga guturwo ni kahaco whether ndi muhonu kana ndi muhutu thina niki kahaco ndecia ni rwa ni kiria ni ndimenyaga getagwa ni hotero ni mwena uyu ni mwena wario i ndukurigana mwena uyu kuratura na ha njugire ciega ira cinda ni ciega nyingi muno na nyingi cikoragwo tondu ndandikirire ne muno ri nyingi ni cikuarĩire na haria ciri uguo rugeta go pinpoint thina uri utambite kuona ndagitari ukarorwo okoneka gaco kugurwo ni karatura umenyeke atiriri ni mathina mariku niki ki hau uguo nda yaku kingituma uigwo gitwo ni mwana waku
kwa left kana wa right ndagitari ungimutumuria mathe macio mothe ndagitari mahota kumenya thina wa mundu ni uriku ndona ciuria nyingi muno ciukite tingihota gucokia cithana ni wekaga muno ni kuheana namba yaku he mundu aiga rudia namba woi ndanakorwo andika rudia namba ta 10 uguo ciukite hata 30 0718 10 10 0718 10 Kama wandike message hau kana afuate Facebook itago Ngechu waria ndaci kama ndirona muthe tarenda guka Kamau ni wetereire ndigaga turekie mara maita ni mathiru governor kagafio niguo guthuria tugikorwo tukimura ngatheti ka uthuri goke werekereria ona di complainaga ugo ni muruko mwega wakwa ndugo tugerega thengio muno Kamau mathaa maita ni mathira reke tutige andu tukimoria wathie ku na ndagitari no tukumwita ringi tondu uthino wa nda ndiamenya titurahota kurikia na rimwe nituruka twariria kindu kimwe ni ta kiungere twambe twaririe next time woka hira tuoka ri twari mathina maya mathuri athuri tuli mahurirwo muno ni morio wi muthuri namba cigana ni morio kae muthuri kae mubuto we hari athuri witaraga ha we jambe no kerwo we mundu wa gukoma wira kuno toro leke athuri itu maheo gitio merwo atiri oko muthuri ni remwo ni hari atoro-ini ri maundu maingi ekaga ni arihaga biru ni arihaga thukuru ni hea muci security leke muthuri ambe appreciate atanathi gwetha nda toro andu aingi mahinyirio ni athuri urakora ni atumia oka muthuri athi kunywa Viagra muthuri anyuire tawa tu twa kumeria tutuko umwe na muthuri anywa dawa ere imuteithagia tuko ucio na andu aingi magakinya mathina ma heart attack andu aingi makinya handu ukunywa dawa yo muthi rucio nywe mikiha yaku yararame hindi we gutanyuta gatawa kau ndugota go perform uguo ndukeyurage tondu wa mundu we muthuri we hau tafathari ndukeyurage ukenie mundu tondu ugukua umutiga guku na nja yatirire kwa seconds nini tu mundu angenywa dawa yo ri acoke age gwa gutwara guthiaga atia thakame yaku no guthira mbere kurehura na ihenya na hano hoigua mundu arakorwo rojingi na ni arabangite ni ari hari na njira njega no jamba ni rakihurukirio ni mwathani ni uri tutariria wega uria guthiaga hau no tugutiria tafaraiti ya muthenya wa muthi ya inoro rucina ngweka ni twaguteithiriria muno we wina thina wa nda na mirimu na nda ni njui ni giite andu ingi muno ni njiguite andu ingi muno makinjira githiji tucaririe ndagitari ukwariria uhoro ucio wa nda ngehoka ni wagunika na ugikorwo na geteithika muno na bathi muno wake heo ni ndagitari ra tuma nake thini wa studio gugutigana gukuria wathie ko ngai enda tunene muthenya wa rucira tugaga thanks God it's Friday rucio tugakira mangere murucire mangere aya tafarana ne wathie ko omothe tukire mwena wa Kiambu taoni turera tumenya atiriri omothe andu mathi mihango ya kwika atia mathie ko maumire ko mokerire thaa cigana tondu guku guo kwina andu aingi na guku thutha na guku stage ni guku guo andu mathiete reke tumenye mihango iria mathi kuruta tafarana ne wathie ko nie njitagwo Kimani wa Mbugua reke tumenye kuria andu mathie Ndagwo Maiko Anyingi. Yes, Maiko. Na ndutaira guku Kiambu ndathie kwendia kuhingura wira wakwa. Wira waku ni wa gwika atia? Wira wa iratu. Iratu. Gutuma iratu kana guthondeka iratu kana? Kwendia iratu. Kwendia iratu. Riu wira waku ri urutagira ni hari kuma? No gukwiria Kiambu. No hinguraga thaa cigana? Hinguraga thaa thita. Thaa thita cia muthenya. Hindi ru niguo andu mako manjitie guka taoni. Guka taoni. Hingura wira wa kwendia iratu rucini ringi no wage customer. No wage customer ni kuringana na muthenya uria wakia. Riu thigo kwe kiingira ri wira ndugukorwo wi mwega tondu andu ni maragura iratu cia guthii thigo ni kuringana na ucumi uria uhana. No we hope andu ni meguka. Tukuhopu Ngai ndo munene. Aya thengi muno ni gutwira uria wikaga na kuria wathi. Njitagwo Isaac. Isaac o. Ritwa rĩrĩ rĩngĩ. Manjoeka Baba Jose. Papa Jose. Ama Baba Jose. Baba Jose. Riu Baba Jose ri. Nĩ ndona riu we wendagia tuthwiti haha ũguo riu we wihoka gũkũ ũguo. Riu wĩra ũhana atĩa ũmũthĩ? Wĩra ũmũthĩ ti mwega biũ na nĩ rũcinĩ. Wendagĩria kũ? Kiambu stage. Kiambu stage. Andũ matiragũra kana nĩ andũ matarĩ kuo kana? Nĩ rũcinĩ. No wĩra nĩ ũkwagĩra. Eni. Aya riu thuiti ta iru ici ĩno wendagia atĩa thuiti? 10. Thuiti nĩ 10. Na hena kamũthugwiti haha kamũthugwiti nĩ mbeca cigana? Hau nĩ ka 30. 30. Gacibũ?
50. 50. Na he tũnyamũ tũngĩ twĩ haha nĩ njogu Eni. tũcũgũ tũtũ nĩ mbeca cigana? Kau rĩ kamwe nĩ 30 twĩrĩ 50. Kamwe 30 twĩrĩ 50. Ũguo wagũra twĩrĩ bei nĩ nini. Eni. Haya, rĩu we ũkagĩra thaa cigana nĩguo ũthiĩ kũruta wĩra ũyũ waku? Njũkagĩra thaa 11. Kathiĩ nikienda Ũgathiĩ wĩra. Acha. Kwanza nikienda kwanza nikaoga Sasa nikitoka hapo nikunywa chai 6 saa 1 na kuanga nimeanza hii kazi. Saa 1 ushaingia. Ushaanza kuzungushia watu sweets na handkerchief na sweetie. Kabisa. Hata sasa hivi nimekuwa kupelekea wengine huku lakini sasa ndio naelekea stage. Alafu unafunga kazi saa ngapi? Penye pesa inashikia. Ukishika sasa pesa yako yenye unasema ukishika mzuri ni kama pesa ngapi hivi kwa siku? Sasa tuseme siku yenye unaona siku unajua siku zifanani. Kuna siku unaweza shika hata 3,000, 1,000, 500. Sasa kama hii ya leo ni hii inaonekana tu ni ya 500. Hata unajua siku njema huonekana asubuhi. Ni ukweli. Lakini sasa hii ya leo mimi naona tu hii ya 500. Sisi sasa tunakwambia kazi yako leo itakuwa poa kwa sababu umeongea na sisi. Thengio ni kwaria na ithuĩ na gũtwĩra wathiĩ kũ. Aya ruta wĩra. Aya. Njĩtagwo Grace Waithĩra na ndathiĩ Kiambu store, ndathiĩ store. Rĩu nĩ store yake? Kiambu harĩ ũguo thibitarĩ-inĩ. Hetagwo Kiambu. Kiambu hau nĩ handũ hetagwo store? Store, Kiambu store. Rĩu wathiĩ kũgũra kĩ kana wathiĩ gwĩka atĩa? Okay, ndathiĩ kũgũra irio cia ngũkũ. Wewe nĩ ũrĩithagia ngũkũ? Nĩ ndĩithagia ngũkũ. Ngũkũ cia nyama kana cia matumbĩ? Cia matumbĩ. Uwe wĩ mũndũ wa biacara, mũrĩmi wa ngũkũ. Nĩwĩroragĩra tabarĩra ya Inooro ĩtagwo mũgambo wa mũrĩmi? Nĩ ndĩroragĩra. Ĩni. Wendete? Ĩni. Twĩre gatabarĩra karĩa gagũkenirie mũno. I mean, nĩ njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩroragĩra kumkumbagia. Kumkumbagia. Tabarĩra ĩyo nĩyo yaku favorite Inooro? Nĩyo yakwa ĩyo. Rĩu warĩkia kũrĩithia ngũkũ mũthenya hwaĩ-inĩ ũgathiĩ kwĩrorera kumkumbagia? Ĩni after kũigua matangatho. Ĩni ngaigua. Rĩu wĩra waku nĩ ngũkũ tu kana harĩ wĩra ũngĩ ũrutaga na ngũkũ nĩ side hustle? Taga, ĩni. Ũguo ndũtindaga ũkĩrĩithia ngũkũ thaa ciothe? Ndangĩrĩithia ngũkũ thaa ciothe. Haya, rĩu ngũkũ rĩ, wacigũrĩra irio rĩ, irio iria wathiĩ kũgũrĩra thaa ici ciĩtagwo atĩa? Nĩ broiler, nĩ cia ngũkũ cia broiler tondũ nĩ ndukanagia na kĩrĩa na mahuti mangĩ. Rĩu ĩtagwo njiguaga irio cia ngũkũ re chick mash anga rĩu ici ciĩtagwo atĩa? Nĩ ũguo arauga rĩu. Nĩho tũrĩ. Nĩho tũrĩ. Aya, rĩu nĩ ũrabanga kwendia tũgũkũ twaku Dithemba? Ĩni, nyone mbeca cia thigũkũ. Ũguo no nginya ũcihe irio cihũne wega ciĩ nyama? Ĩni. Aya, thengiũ mũno nĩ gũtwĩra kũrĩa wathiĩ. Aya, thengiũ mũno. Aya.